Njĩtagwo Pastor Kim wa Esther. Niĩ na Ngai twĩ ndũgũ. Nĩ mũrata wakwa, nĩ ndĩmũthikagĩrĩria, na nĩ anyonagia njĩra ĩrĩa ngũgera. Ona kwaritũha ona gwaikara atĩa, ndarĩaga kũnyonia njĩra. Ũngĩrora nĩ ũrona nĩ ndĩrenjire mũtwe, na rĩu hana Samsoni. But the hair has begun to grow. Mũnyonetie thĩna, mũkanyonia stress, nginya mũgatũma nyenje mũtwe njuĩrĩ. Nginya ndĩrakinya handũ ndĩrathi keheri, na ndĩroria Ngai kĩũria. Wĩra ũyũ rĩ, kaĩ watuĩtire wĩra-inĩ ũrĩkũ? Tondũ rĩu ndĩrona aingĩ nĩ tũgũthikwo, aingĩ nĩ tũgũkoma thibitarĩ nĩ pressure na depression, na wĩra ũyũ Ngai warĩ waku. Kũngĩkinyanĩra atĩ Ngai we nĩ ũregete kũrũĩrĩra wĩra ũyũ, ndikuona kĩhoto kĩa niĩ kũrũĩrĩra wĩra ũyũ tondũ ti wakwa wĩna mwene. Ndĩroria Ngai atĩrĩrĩ, kaĩ harĩ handũ hakinyire atungatĩri tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nawe Ngai ũkĩrakara ũgĩtũtiganĩria? Kaĩ Ngai harĩ ũndũ twekire ũgĩtũma Ngai njĩra ciaku na njĩra citũ cikĩaga kũnyitana? Na rĩrĩa ndĩrarĩ keheri ngĩaria na Ngai, Ngai aranjĩrire maũndũ matatũ. Aranjĩrire niĩ ndĩ Ngai, nĩ niĩ ndamwĩtire, no nĩ mwatigire gũthiĩ na njĩra ciakwa iria ndamuonetie, o mũndũ agĩthondekera njĩra yake ya gũthiĩ. Mũgĩtiga kũhunjagia kiugo gĩakwa kĩrĩa ndamũhete nĩgetha mwaragie, mũgĩthondeka ici nĩ territory, nĩ kambuni, nĩgetha mũhotage gwĩtongia na gũhotage gũtũũra mũkĩmwĩkenetie inyuĩ enye. Nĩ mwatigire gũthikagĩrĩria mũgambo wakwa, na mũkĩanjia gwĩthikagĩrĩria inyuĩ enyewe na ngoro cianyu, na mũkarathagĩra andũ ũrĩa marenda nĩgetha mamũhe mbeca, no ti tondũ wa niĩ ũrĩa ndĩrenda. Ngai aranjĩra ta thikĩrĩria, aranjĩra ta rora mĩtandao-inĩ, na nĩma ndarora nĩ njĩkĩtie gũtua itua. Atĩrĩrĩ, Ngai aranjĩrire ta rora mĩtandao-inĩ, kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ mahunjio. Ũkagĩra rũcinĩ, ũgakora mũhunjia thaa 11 nĩ hĩndĩ arahunjia kĩrathaga, ũkehera. Ũgĩthiĩ gũthũrora mwena ũngĩ ũgakora ũyũ nake ekũrĩa kĩrĩma-inĩ fasting akĩhoya, ararũgama ũguo akoiga we Ngai wa arĩa me muoyo, ndagũtĩa mũrĩithi mwega, agacoka akamba gũtiga akamba kũrora komenti. Ngai aranjũria ũyũ nake rĩ, maya nĩmo morutani marĩa niĩ ndamũrutire? Ndĩrona nĩma nĩtũrĩte njĩra. Wathi kũrora mwena ũyũ ũngĩ ũgakora ũyũ nake rĩ, nĩ hĩndĩ arauga nĩ ng'ania wagũthũkirie, wathũkirio nĩ ng'ania, ruta 20,000 nĩgetha ngũrutĩra igongona rĩrĩ. Ngai aranjũria aya nao rĩ, aya rĩ, no niĩ matungatagĩra? Niĩ ndĩrakirire handũ ndĩrona nĩma kwaria mata Ngai ũrĩa Ngai atũraga muoyo nĩ tũtete ikinya biũ. Na nĩngwenda kwarĩria ahunjia arĩa othe me gũkũ. Rekei tũtige kũnegena nĩ kũrumwo nĩ Wanjirũ wa Oakland. Wanjirũ araruta wĩra wake, na nĩ abatiĩ kũruta wĩra wake na ũjasiri mũingĩ mũno, tondũ nĩ ithuĩ tũingĩrĩte territory-inĩ ciao. Tondũ rĩrĩ twarie ũhoro wa ma, hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri ndũgamire haha rĩ, ndetia mũcirika 20,000 rĩ, ndetia mũcirika 10,000 rĩ, ndamwĩra no nginya ũrute 30,000 nĩgetha njoke kwanyu rĩ, wĩna ma no tũratungatĩra Ngai? Hĩndĩ ĩrĩa ngĩthire kanitha-inĩ Sunday rĩ, mũndũ oka na 2,000 ciake hwaĩ-inĩ ainũka atarĩ nginya gĩa kũrĩa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngĩkinyire ndanjia kwĩra mũcirika wĩ haha atĩ ruta kĩndũ kĩrĩa gĩgũgũtura rĩ, ruta mbeca iria iragũtura rĩ. Kwa nini ũrute mbeca iria iragũtura? Kwa nini wage kũruta mbeca iria itaragũtura? Hĩndĩ ĩrĩa tũkinyire handũ ha mũthemba ũcio rĩ, ndĩna ma, Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Nĩkĩo kĩratũma wone ngoma nĩoete ihinda na akahoya rũtha nĩgetha tũnyarirwo. Rĩu rĩ, ahunjia umai mĩtandao-inĩ, na ndamũthaitha, na inyuĩ mwĩ mĩtandao-inĩ mwarumwo mũtikamake, mũmenye nĩ inyuĩ mũraruta wĩra wanyu ti Ngai mũratungatĩra. Nĩ ũndũ mũũru mũno kũringana na Ngai aranyonirie atĩ kuma thaa 2 nginya thaa 10 Monday nginya Sunday ũtindaga mĩtandao-inĩ ũkĩhunjia. No hunjagĩria nĩ acirika ũkoragwo gĩetha? Aca, nĩkĩ ũkoragwo gĩka mĩtandao-inĩ? Ithe ti kuonania nĩ wĩra ũkoragwo, na angĩkorwo ti wĩra ũkoragwo rĩ,
gitumi niki kingituma mathaa mothe nginya riria andu mewira niwe marakora kou kae tutangitikira mitandao-ini tuthiage kwirorera maundu maria mekiritwo ni andu makunina stress citu atiriri ni ndinatuira itua na ndirera Ngai na nie ndigucoka kuhunjia guku mitandao-ini ino aca reke ngahunjie Jerusalemu kuria njikaraga andu acio reke makona ndi muthinjiri Ngai ndigucoka guka haha ati ni njugaga nie ndi Pastor Kim muthinjiri Ngai nie ni muthinjiri uria utigarite werirwo nu niwe utigarite amuhunjia nie ni munabii uria utigarite no akwirire we niwe munabii uria utigarite nie ndi haha ni ndoka umuthi nie muraigua ndirahoera andu ngoma ikoima weri we justify niki rekei tucoke Jerusalemu tukahunjie Jerusalemu na Jerusalemu ni hau uikaraga reke andu aitura riu ria hau nja mauge nima ino ni ndungata ya Ngai reke andu aya maturutire wira no tithwe tuguka ha kumera uria tuhana na uria twikaga na uria Ngai atwaranaga na ithwe kwathi uguo andu aya megukunja rekei maturume na ni ndamwitikiria turume ithiu ona mwatukora guku tukiaria ona mwahota guturibura na bomu turiburei tucokie mucene kigongona-ini neguo rekei tucokie mucene kigongona-ini tugeke maundu maria mega Wanjiru wa Ocradi na acia ngiri marahura kanithari me wira-ini wao na no korwo ona ndirekire mathabu ona no korwo ni Ngai uramahuthira ona Wanjiru ucio urona aratucambia ngwicira no Ngai uramuhuthira nigetha ahunjia tucoke kwi Ngai uria watuteithagia ahunjia nigetha tucokera twike tondu riri wakorwo ndukwenda kuhunjirio uru wakorwo ndurenda kwanikwo then do the right thing eka undu uria mwega tondu weka undu uria mwega ri nduri handu ugoka kwirwo githĩ tiguo ona ni ndirahoina na ndirera Ngai acio matuhuraga Wanjiru wa Ocradi Ngai aromahe hinya mweru na mongerere hinya makiria reke matuhure biu ona mahota guturibura na bomu maturibure nginya tugacoka kigongona-ini twikage uria Ngai endaga twike na nie ni nguga undu umwe rekei tucokerere Ngai ahunjiri muhunjie kanitha-ini Sunday umai guku mitandao-ini andu ni mahunjie kanitha Sunday thiku ici ngithi ukarute wira waku na ni nguigua thoni muno ndahingurira nyone ahunjia guku makihunjia umai murahunjiria u niki muikaga guku niki twikaga nure ne sirikari kuretha ndungihindi ukihunjia Monday muthenya thaa 7 na hwaini Tuesday muthenya thaa 7 na hwaini we ni wirori niguo ona ni ndetikania na Wanjiru wa Ocradi andu me wira ni ndetikania nake kwaria ma ni ndetikia Ngai aranjirire tucoke magomano majira let us do the right thing ne tutige gutongorio ni besha na umundu tutongorio ni roho wa Ngai ne tutige gwita anabii na tungatiri reke ara tutungataga magatuta wira witu ati nima ino ni ndungata ya Ngai andu ne macoke wira-ini wa Ngai rekei tutige maundu maingi ni tume mitandao-ini ni ona ndiri hindi ngaposti mahunjio guku aca nie ndikaposti reke mahunjio hunjagie Sunday aria ndahunjiria reke magie na wira wa ati nima ndi muthinjiri Ngai